Thutha wa maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa AUC Ethiopia kwaga gũthiĩ ũrĩa thirikari ĩratanyĩte, President Ruto nĩ ahũndũkĩte na kwanjia thabarĩ icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ, akiuha mũingĩ kũhetũkĩra mĩbango ya ũthii wa na mbere. Anjirie na icera rĩa gĩcũa-inĩ, kĩrĩ kĩmwe kĩa icigo iria inyitaga Odinga mbaru na njĩra nene. Icera rĩake rĩonekete ta igeria rĩa kuha mũingĩ na mwena wake, thutha wa thirikari yake gũtũngio mbũkĩrĩra mũno makĩria nĩ kanitha, ĩkĩmũria atungatĩra mũingĩ handũ ha gũthiũrũrũkaga na ciĩranĩro. Mbere ya thiĩte Ethiopia, nĩ atanyĩtwo gũcera gĩcigo-inĩ kĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyeri, no icera rĩu rĩgĩtĩĩrio. Nĩ egũkorwo na kĩbarũa kĩritũ gĩa gũcokanĩrĩria mũingĩ na ateti, mũno thutha wa Odinga kwaga gũthurwo ta chairman wa AUC, tondũ na thutha wa Odinga kũrutithania wĩra na President Ruto, mbũtũ ciake ikoretwo irĩ ngayũkanu igũrũ rĩa kũnyita thirikari ya Kenya Kwanza mbaru. Ũgendi nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa marehagĩra bũrũri mbeca nyingĩ. President akĩnyita ũgeni agendi arĩa makinyĩte kũhetũkĩra meri ya Norwegian Dawn. Last year we had 6,500 tourists visiting us from the cruise ships. We are estimating that that number is going to grow this year. Already, as has been said, there will be 8 other cruise ships that will be docking in Mombasa. We are expecting 8 cruise ships, but the one you're seeing today, the Norwegian Dawn, is the biggest that we have received in the last 10 years. We are happy this morning that cruise tourism is peaking. President Ruto augĩte thirikari nĩ kwehereria agendi mĩhĩnga magĩcera bũrũri-inĩ nĩguo mokage kaingĩ. We will be changing our visa and our ETA so that we can make it easier and seamless. Let me repeat, make it easier and seamless for those of you who are visiting, so that there is no paperwork, there are no issues, and we have agreed with the management of the port that that will be made easy and simple so that visitors can visit our country. Mwaka mũhetũku, bũrũri wa Kenya wonire ciringi bilioni 450 kumana na ũgendi. Thirikari ĩgĩtanya gũkorwo ĩkĩamũkĩra agendi maratĩmĩra milioni 5 tũgĩkinya mwaka wa 2027. Mwaka mũhetũku, agendi milioni 2 nĩo macerire bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.